Je, huu ni ungwana? Mururi wekuranĩine na ũrĩ igweta wa mũtangathi ngũthi Leonard Bambo Botela nĩ ũkirĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake rũcinĩ rwa aramithi akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe Nairobi. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ famĩlĩ yake kiuga akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda. Leo asubuhi kama saa 3 hivi tukapata habari kwamba amewekwa oxygen na yuko katika hali mbaya zaidi, lakini tuzidi kumuombea. Baada ya nusu saa tu tukapata habari kwamba kaka amelala. Rũgano rwa Botela rwa ũtangathi rwambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 60 ceceni-inĩ ya thirikari ya VOK ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine ta KBC. Arĩ gũkũ nĩkuo ekorire hatĩka-inĩ mwaka-inĩ wa 1982 hĩndĩ ya igeria rĩa kũhagũra thirikari kũrĩa ahinyĩrĩirio nĩ atabania a ũhoro ũyũ gũtangathĩra bũrũri atĩ thirikari ĩrĩ moko-inĩ ma mbirarũ. Hapo ndio mara nyingi alikuwa akituelezea vile ilivyokuwa, ile mambo aliyompata, vile alivyochukuliwa nyumbani na wanajeshi, akapelekwa studios kutangaza na uchuka kwamba Kenya imepinduliwa. Hiyo ni kitu ambacho ilimtia uoga kabisa, yani hakuamini kama mambo kama ile yalifanyika. Nĩ wĩra atwarithirie nginyagia gũthiĩ ritaya mwaka-inĩ wa 2022 arĩ ta mũtangathi ũrĩa warutĩte wĩra ihinda iraya mũno. Ngumo yake nene ĩkĩgiritanio na tabarĩra ya Je, huu ni ungwana ĩrĩa ahũthagĩra kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. Baada ya kustaafu, lakini bado nafanya kile kipindi changu cha Je, huu ni ungwana ambacho ni mashuhuri sana. Na pia vile vile nafurahi kuona kwamba bado nawaelezea watangazaji wa sasa na watangazaji wa zamani mbinu kadhaa za utangazaji. Thabarĩ ya mũtũrĩre wake wothe wa ũtangathi ĩrĩ ibuku-inĩ rĩake rĩrĩa acabithĩtie na kũhe rĩtwa Je, huu ni ungwana, ta tabarĩra ĩno oĩkaine nayo. Kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Freetown Mombasa, andũ a nyũmba yake na arata nĩ macakaĩte na njĩra nene gĩkuũ gĩake, makiuga nĩ moreirwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ wao. Mtu ambaye alikuwa anapenda mambo yanyoroshwe, living right. Kwa kizungu ningesema it was like a moral cop, you know, somebody ambaye alikuwa anapenda maadili, mtu aishi maisha mazuri. And also what I'll tell stands out, he was a very very jovial person. President William Ruto acakaĩte Botela ta mũtangathi ũrarĩ na kĩheo kĩa mwanya ũrĩa mũgambo wake wathamakire umemerekeine wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mũbira o hamwe na tabarĩra yake ngumo ya Je, huu ni ungwana, na nĩ egũtũra aririkanĩtwo kũhĩtũkĩra atangathi anini arĩa akũrĩtie. Nake President wa kana Uhuru wa Kenyatta acakaĩte Botela ta mũtangathi wĩ ngumo nene na ũrĩa itemi rĩake bũrũri-inĩ na umemerekeine rĩgũtũra rĩtĩkĩte na gũtũgĩrio nĩ ya Kenya othe. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Raila Odinga nake aririkanĩte Botela nĩ ũndũ wa itemi rĩa bata anyitire rũhonge-inĩ rwa umemerekia ta mũtangathi wĩkũranĩire na wĩkĩrĩire maũndũ ma gũthomithia na gũkenia andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru nake augĩte gĩkuũ kĩa Botela nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũracokia bathia ya mũtũrĩre mũraihu na mũkinyanĩru ũrĩa ũcangĩire gũkũria iheo nyingĩ cia ũtangathi bũrũri-inĩ. Athiĩte na mbere kuga nĩwe wambĩrĩirie ũtangathi wa ĩmwe kwa ĩmwe redio-inĩ, ũhoro ũrĩa wĩkũranĩire ũtangathi-inĩ wa bũrũri o hamwe na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa rũthiomi rwa gĩthweri rwaragio. Kuma gũkũ kwa Inooro TV tũgatũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Botela. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.